Muthenya wa kiumia gwaku mucii nja gwaku ni kuoraganirwo. Unfortunately ciana igikua, ciana nini muno citari na mahitia kwao, gutiri muteti warugamaga baba ona ndigwiciria ni mari meciria kurugama munanda tondu kuringana na uria tuonire mbica iyo ni andu mena ukia muingi muno. Wari ku gwaku gukiuraganwo na niki giathire na mbere? Thank you muno wa Geci. Ndeto icio cia muthenya wa Sunday ara kuria Kenol kanitha-ini wa AIPCA ni ndeto ciina kieha na ni ndeto ciatumire ngoro citu tuigue ni ciaikuruka muno, na makiria climax ya thogothogo iyo yaimirire igikinyaniria kuigua ciana igiri cianake miaka minini tomwe wa miaka 15 ni marikia gukua, na nigikonie ingienda gukondemu tondu tikiega na kingienda gukondemwo ni mundu wo ungi wothe ungikorwo ari na ungai thiini wake. Ni tondu ungiririkana mbica turonirio ya mutumia murari na kana gagakenge karoneka ni kuma hau mweri umwe iri mieri 3, na mutumia ucio ni mutumia munini na kana kau na ni matigwo matari na wa kumethera gia kuria. Mwana uyu ungi wa miaka 15 ni mundu aciari ake marari na bright future hariwe, na ni mwana we thukuru ateriu ona gukirwo thukuru riria cigucoka hari araikaraga hagaikara he vacant. Mwana ucio atariho na ndanakua nima otogwo wagweta wa Geci agikira ithe siasa kana agikira nyina kana ona agikira murwa nyina, na makiria moguo na ti siasa cia gwetha giti irarikuo. No ni ngwenda kuga wa Geci ni manie ndiarikuo, ni ndatendete committee ya energy kuria Mombatha, na ni ndonire no muhaka ingi atendire tondu turi amwe aria eru aria marekirirwo committee mwanya mwanya, na ni ndakendaga gugithie gukimenya mitaratara na mandate na hihi ona organize parastato kana agencies iria ingi ciothe inyitanite na committee ya energy, na nigetha hindi iria turaruta wira uria wi wa committee iyo ngakorwo ndiri umwe ndirahota kumenya ikiro citu ni nginya haha uhoro-ini wigie committee iyo. No ni ngwenda kuga atiriri undu ucio ngi ni ati ni ona ndiakiri mwite kanitha ucio wa AIPCA wi thiini wa ground cia Maragua constituency. Yes. Ni ndiari mwite, ndiari mwite na ndiari mwite ni kanitha, na ndiari mwite ni muheshimu uria wari in charge na uria wetite ageni ari angi. No ni ngwenda kuga atiriri nie ni ndamenyire igongona riu riari kuo tondu kuri muthenya wa Monday ni ndahurirwo ni andu a kanitha ucio na makinjira na muheshimu ni turanirirwo ira riu Sunday ati Sunday no yukite ni tugakona mugeni turareherwo ni muheshimiwa wa Kandara Alice wa Wahome, deputy president. Koguo ri ni turecirio ro nawe ni ugakorwo hamwe na igwe. Ndio ni arugamiriri ni arumiriri ti ya shirika kanitha tondu ni andu a constituency yakwa. Koguo hau niho ndamenyeire, na koguo muthenya wa Tuesday nduika ni Tuesday no before tukinyite either Tuesday or Wednesday ni twacemanirie na muheshimiwa Alice wa Wahome ngikimwira kari gani urakirehe mutongoria constituency yakwa na nginya ona ndurakinjita na kanitha ndikinjitite no ni njui ni witite andu angi ko tarakinjita na ni akiri uria akinjokeirie na ni anjuririe kana ni ngathie na ngikimwira twina committee ya energy na ni turathie induction, na koguo ri ni guko ndamenya maya meri tondu ona ndurakinjitite ni nie ndakuria na kanitha ndinjitite. Koguo ri ni ngarora ni ku tondu ona githomo giki gia committee ya energy ndina bata nakio. Koguo ri ndakirora ri ngikirora ngiona atiriri irugotetitwo ri ndungiringiriria na ndina bata wa guthoma ndeto cia committee ya energy no niguo wira uria ndatumirwo ni wanjiku mbunge thie ngekeri. Koguo nie ndarora ri ngiona nie nguthie committee ya energy na twagithiaga Thursday hwaini. Koguo Friday Saturday twacokaga Sunday kuringana mathaa maria we ugukiona ubukeirwo ndege yaku ya gucoka. No ni ngwenda kuga atiriri macio mothe ona ite gutinda ngitumberia, ni ngwenda kuga atiriri matua maya matuitwo ni thirikari ni nguga ni mega tondu ni ngwenda kuga atiriri
ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, no nĩ nguga temperature cia kĩsiasa. Ũrugarĩ wa ũteti. Ũrugarĩ one good. Ũrugarĩ wa ũteti rĩ nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra na ũgathiĩ igũrũ, tondũ mwaho ũyũ tondũ nĩ kwagĩire mĩaho ĩrĩ Tanga na Kĩereweke rĩ, andũ othe nĩ marekũĩra mwaho ũrĩa ũngĩ ũgĩũka gũcera. Na kwoguo mũndũ ũrĩa ndagĩka ya mũthia arĩ umia rĩ nĩ Wanjikũ, tondũ niĩ ndĩna guoya arĩa moka rĩ, hihi moka gwĩka harambĩ kana moka sherehe kana moka kũheana kĩrĩa maraheana rĩ, hihi nĩ mekũgweta ũndũ mangĩthũkĩria rĩtwa kana ũndũ kũhutia kana ũhutie mwena ũrĩa ndũgamĩte naguo. Kwoguo kĩguoya kĩu wona kĩagĩa rĩ, mwaho ũyũ nĩ ũkwenda kwĩharĩrĩria, naguo ũngĩ nĩ ũkwenda kwĩharĩrĩria nĩgetha naguo ũkaunte kĩũndũ kĩngĩũka kũrehwo nĩ mwaho ũyũ ũngĩ. Tondũ rĩrĩ tũthomaga na history. Agĩkorwo twĩ handũ tũrathiĩte na nĩ tũraririe cioteti ciĩgainie na 2022 rĩ, andũ aya magĩũka gwitũ no tũramenya nĩ gũkagwetwo, na waya magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ no tũramenya nĩ makagweta. Na nĩkĩo president arageretie gũtũthaitha korwo no twambe tũhorere gũteithia, gũtirĩ mũndũ ũregete. Ona ni Wangeci ũngĩnjĩra nĩ ũgũka kũnjĩkĩra harambĩ, tondũ mwecimwa ndakoragwo kanyamu, tondũ akoragwo amuramurĩtwo nĩ macakaya, cira wa mũgũnda, harambĩ ya gĩthomo ta rĩu nĩ kũracokirwo, mũrimũ, maũndũ megainie. Ũngĩnjĩra nĩ ũgũka kũnjĩkĩra harambĩ, ingĩkwĩra karibu mũno na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkĩgeria ũkanoka na arataĩ nĩgetha tondũ nĩ wakĩhe kamweke rĩ mũkanakĩnjũkĩra na kanyamũ kegega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũka gwĩkĩrwo harambĩ, ona gũtirĩ andũ mangĩthũra gũthiĩ gũtwarĩrwo mĩaramano ya maũndũ marĩa mekaga nĩgetha mahote gwĩka na njĩra njega. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrugarĩ wa ũteti nĩ wambatĩrĩte rĩ, bũrũri wĩho nĩ ũndũ wa kũheana security na nĩ ũndũ wa kũgitĩra ũrugarĩ wa ũteti ndũgakĩrũke handũ hangĩ. Tondũ Wangeci ngũthekie gwĩkinya ithaa rĩa 1:30 arĩa moragĩirwo kana arĩa andũ ao moragirwo kana ciana ici igĩrĩ kũrĩa cioimĩte makua nĩ macokire hwaĩ-inĩ ũka kũ revenge atĩ mũtingĩtũragĩra andũ aitũ. Mũragani ndamenyekanĩte no, ona arĩa moragirwo mamenyekanire nĩ aya, tondũ nĩ mamenyire andũ erĩ kana mũndũ tuma nake nĩ akua. Kwoguo rĩ hwaĩ-inĩ nĩ guokĩtwo na nditimũrano ningĩ ĩrĩa yarĩ taũni ĩyo, atumia makĩgũaga, tũtekũriganĩrwo atĩ ona mũthenya nyanya ciene nĩ ciakinyangirwo, mboga nĩ ciakinyangirwo, mathĩna maingĩ megiĩ biacara nĩ mahutirio. Ta rĩu ona ndaima haha gwĩkinya thaa 4 nĩ ndĩrathiĩ nĩgetha thiĩ ngarore, tondũ andũ akwa nĩ marekĩte survey nĩ andũ aigana marahutirio. Tũtekũriganĩrwo atĩ kũrĩ ona mũtumia wa umire akĩũra akĩringwo nĩ ngari na wekiuga. Tũgĩcokerera nĩ ũndũ wa wĩ mũtumia, ciana icio ikĩaria na family yao ikĩaria, andũ erĩ maririe, ũmwe waugire ithuĩ twerirwo tũthiĩ, deputy president nĩ egũkorwo agĩũka nĩ tũkũheo ngiri, ũngĩ akiuga ithuĩ twerirwo tũthiĩ tũrĩ na andũ marori mathiaga atĩ nĩgetha tũgathambie kanitha, nĩguo ciana icio family ĩyo maugaga. Na waya mwena wa deputy president atangataga marauga andũ a mwena ũyũ wa Kĩereweke nĩ marehirie andũ, na wacio nĩ marehirwo andũ moyagwo makĩrehwo mũngano kana kĩũngano kĩa ũteti kana kanitha tocio rĩ, andũ makuo na marori magĩtwarwo gũthiĩ gwĩka atĩa, kana andũ managĩrĩra mũcemanio wao na njĩra ĩrĩkũ? Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ akwa nĩ maumire na kanitha ũcio nyambe ngũririkanie acirika arĩa twĩnao, tondũ twĩ boundary-inĩ rĩ, kwĩna acirika kanitha ũcio a mwena wa Kandara na arĩa ingĩ me mwena wa Maragua. Na kwoguo mũhecimwa Alice akĩrehe deputy president rĩ, ndarĩ na mahĩtia, tondũ requestĩtwo nĩ kanitha kũgerera gwĩ chairman wa kanitha na wa mwena wa Kandara. Na ũhoro wa gũka gũteithia gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrana naguo, no marĩa mangĩ matigagwo nĩmo mamakagia andũ na magatũma andũ marikĩre na makarigwo karĩ gani. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ marehirwo, arĩa angĩ nĩ marehirwo, niĩ ndikwenda kuga nĩ mwaho ũrĩkũ warehire no ũtarehire. Ingĩenda tweterere investigation ici irekwo, ciĩkwo nĩgetha guoko gwa thirikari gũtũmenyithie nũ warĩ na mahĩtia. Nĩguo No nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, korwo ũrugarĩ ũyũ wa gĩsiasa no ũthiĩ thĩ rĩ, harambĩ cianekwo, niĩ ndaneta deputy president hau kabere na goka na geka harambĩ gwakwa constituency,
niokite ngamwita goka kamahuha girls thukuru uria ndi wayo amanodi girl wa kamahuha girls ni undu wa 100% transition gwako kwina mathina maingi kwigie kuria kurakomwo ndomu gutire na tugika harambe njega muno ni ndamwitite hindi ingi mbere harambe ya mbere ngienda guthondeka fandi education endowment na tugika harambe yari peaceful niki tondu siasa ndiakinyite riu hari ekinyite koguo nikio ndiraiga atiriri siasa hari ekinyite ri ni undu wa competition ni ro uria turakuhiriria ithurano ri ni wera tuma andu amwe makona na tondu twahota guthie tukore turi eterere ri ni tukuwi andu na wari angi makamenya na tondu aria maroka mahota guka marie na matigirire ground itari njega ya chabukari na ithwe ni tuhariririe riu koguo ri nikio turoiga atiriri na nikio ndira support ma direction ici ciarutwo ni thirikari ni njega nigetha thino ngiumira igongona riu ugwitanite we ukorio no kabia the cost. Na riu tondu ateti matigatiga guteta kiugo kia mwisho muheshimiwa ndirenda waririe ciana citu tondu wi mutumia na wina ciana ateti matigatiga guteta na no meguthie na mbere na guteta no ciana cia itikuaga cia muthini nicio ikuaga ndirenda waririe mu Kenya na Wanjiko na ukiheanaga kiugo kia mwisho. Ni gwenda kwariria andu a constituency ya Maragua, andu a county ya Murang'a, andu a county ciothe 47 iria ithondekete bururi uyu wa Kenya na muno muno kuri a youth a bururi uyu witu aria marahuthirwo ni ateti makahuthirwo ni Wamaua na makahuthirwo ni muteti uri ungi tugi atiriri ni wega ugitwo ukenda kumenya ni kuretwo na ni wira uriku uraheo nigetha uthi ukarute tondu mawira mangi maguka kugiria uyu ndagoke tukiririkanaga constitution ni heanite right ya mundu wothe kuhota kumagara na guthie kuri arathi ndugetikire kuhuthirwo ni undu ni werirwo 500 ni undu ni werirwo 1000 tondu tari ciana icio irakuire kana arume acio marakuire eri thogora wao tu wa 1000 thogora wao tu wa 500 kuri atumia matigwo mena ciana matari na muteithia wa kurera koguo no nyende kuga a youth aitu mwana huthirwo no ni turamwariria tukoiga turorete hindi ya campaign na ni weno ya njiriirie tutigetikira kuhuthirwo na tondu ni tuthomete na we ukuhiriirio ngi na wina githomo na wicirio makiria twitikire kwirana tutigetikira kuhuthirwo ni ateti na ithu ateti ona ithwi turirikane ti ciana citu tutumaga cithie igaikie mahiga ti ciana citu tutumaga ithie turirikane Wanjiko uyu watuheire kura niwe turacoka tukoya mwana wake tukamuhuthira agathia kahurwo akagia na injuries kuri amwe makomete thibitari muciari uyu nowe mboga ciake turatigire twathukia na maundu maria mangi koguo rona ithu ateti kono tugie discipline tugathie tugateithia tondu twathurwo 2017 twikite maharambe ni tuthiete tugatwara indo nyingi guteithia na gutigite bara niki kiratuma teithio hihinda riri twatwara ugatwika ni gukugia haro koguo ni kuonania miaho kana haria tukinyite ri ni kwambiriria kugia no rugari wa siasa ati nie ndugamaga na mwena ni ngwenda ku defend nie ndugamaga na mwena ni ngwenda ku defend ri mundu wothe to ni arekuira uri ungi tugithie tugakorana ni akuite tugathie tugacrash tugatiga maundu matagirire koguo no nyende kwariria andu aitu ndimere ni wega uririkane hari urathie ukenda kumenya niki wathie gwika nigetha hwaini ukorwo gicoka atagikorwo ni mutino uria tutangihota kuepuka maria tungimenya ni kuhuthirwo na ateti na njira iria itagiriire ri twitikire na wari angiri ni tuhuthie ni tutige ihenya inene siasa tungiciambiriria thaicire nyekire kuumia ni Wanjiko twikuraihu muno na tutingihota kwirorera maundu maya miaka iri niguo mwejimo ni kuingatwo ndirengatwo studio ndiro mathani mathira irama andu amaragwo guo kuria mugucemania no mageithie naguo kotu thank you muno ndimucokerie ngatho na njuge ni wega muno ni undu akamweke kau ndaheo ni kameme na njoke ndirikanie mwananchi wa kawaida tutikaingirio siasa-ini turirikane thirikari ya bururi uyu ni rugamite na ithwe ni tuhete mbeca cia uwezo ni tuhete mbeca ya youth fund ni tuhete mbeca cia women enterprise fund ni ratuheire kazi mutaani ni heanite mbeca cia inua jamii kwi waze ni undu wa kugeria gukiria mwananchi wa kawaida uria wi haria thi koguo turirikane thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta
nditutiganeirie na ihutĩtie andũ aingĩ mũno. Kazi Mutaani ihutĩtie andũ makĩria ma andũ 400,000. Koguo rĩ tutigakĩgucĩrĩrio na kaũndũ kanini, tutaraini tureraini turwe turiganirwo ni maria thirikari itwikite, na nikio ndirarongoreria na ngaga guthie bara-ini tondu wa Ngeci ithuĩ constituency ya Maragua turi arore na mabarabara na mai na thitima na maundu maya ingĩtio rĩ ndingĩhota. Thengiũ mũno mheshimiwa.